Gitahi. Gimenya hi ogwo mundu meti gwitha karithio ogwo. Atukora ohana mofea. Pastor mofea rogama. Mukire harentire gutare bia cia renti na landlord ni araguthenia hingoraga fairo eyo ya maundu maria waneka nake aroruta wira moko-ini manyu aroruta wira ngoro-ini cianyu arogiria maithori maruo maitho-ini manyu arorugamia ngoma ya merimu na gikuo. I want to teach you something that you will not forget. Ihinda inene riria riguka nugakorwo kiririkana. I will come again and speak about the heart, the mind, because when I was preaching last Sunday but one, I spoke about seeing the powers in your eyes. Today I will touch the part called the tongue. When admin called me so that I may give him the scriptures of this Sunday, I didn't respond immediately when he sent the question to me, but I had to take my time to think again. I want to say, Leria mwandĩki ndekire ati rũrĩmĩ rwakwa nĩ ta karamu ka mwandĩki mũũgĩ. Ũguo rio no ta ũkure wĩ haha. Took me to another level and took me to another floor, took me higher in that standing and in prayers for me to have the ability to dissect the scripture and to break it to small pieces for you to chew. Atene gweda kwaria na rũrĩmĩ rwakwa, my tongue is editing. Kana kanua gakwa ni karahia kwaria o maundu maria megie muthamaki. I know this is difficult. It's a tough lesson, but I'll make you come with me. You go with me. Rũrĩmĩ rwakwa kanua gakwa ni karahia kwaria maundu maria megie muthamaki. Agacokia dudu akeyuria atiriri, hihi kwaria atia tondu ni aingi manaria mbere yo makahengecana na muthuri uyu. Akauga atiriri, my tongue, rũrĩmĩ rwakwa, is like a pen of a ready writer. I am telling you, anything kindu o giothe guku thi gikoragwo na mundu gitanatuika giake kiari kiandike handu ni turamu. Ya wathire thukuru wabundithio kindu kia mbere is holding the pen. Na inyo muriegega mwe agency ya nini murathoma na computer age laptops age thimo on a scriptures tene. I remember when we were Cool Breeze and Simba Center tutietekeragia andu gukorwo kanitha on a kwandikitwo very many prescriptions saying do not have your phone in the church. Today we allow them, everybody to have, because that's where the Bible is now. That's where the notebook is now. Now we are moving to another generation. Now I remember when I was in class 1, I think was wiser than being there. I remember mwalimu wetu Mr. Wachira twaumaga ithuothe mundu agaikara hake thi waikara oguo mwalimu agakwira hate tarora haha ukahata wahata ukandikana kiara ukandika imwe. Ta imagine imwe na they not sure that twathenekire na mwalimu kwandika thi na ukahurwo na guoko na tugwikwo kuma kiroko nginya thaa thita ukarutwo kwandika. Let me tell you, haria ungiona we umete kana hari ori ukinyitio hau ne kaundu karia gekirwo ni karamu. Na maundu maria mothe wathomire mandikitwo ni mundu. All the books we read are written. Na power area we nayo thaici, it was made by writers.
Thini wa maundu maria mandikana muni kumaga dagitari ni kumaga pilot ni kumaga muhunjia ni kumaga munene. Let me tell you, mundu we agigakinya kuga ati ni kwaria horo wa munene ni kwaria maundu maria mahutanagia na muthamaki augire atiriri na kuo rurimi rwakwa rukiaria ri rugukorwo tarite mwaru racora ruina guoko kwa mwandiki mugi. So you are meaning that you are going to create now something new. Oh yes. Something new. Amen. I want to tell you something, and I have told you several times. The other day, talking muhujeria. Ogedi gedorai. Na goko fortevo. Ona goko westi. Kedu kiro goko la keige. Ne posta sia ago. Not asio tiago. Wachawi. Sio tu wachawi ni walogi. Sijui kama ni walogi ni nini. Walogi. Waganga. Lakini tutakuja kudefine hapo later on another siku ingine. But let me tell you, modo negata tumenye ekuo na tumenye ni kuri ni kifao ni poster ahuragira handu ta haha ikandikwa muganga mpya kutoka Mwanza. Ginya muganga andikaga wega muno akauga mirimu ria honagia na matimaka kanike marandika ginya maheni ni makwandikagira te kulipisha deni gukinyira thiri waku kufuata deni teni akinyiraga na akandika hau the kutosikia elimu mau ni maheni ti mundu gutumuri utirikidu kigigiria akandika bibi kutoroka mudangicoka ni uguo rorai haria muhitaniirie tigana mundu mugo hau the akandika te kiso nono ndiye karwa ahonagia atia hau tu gutirikidu matandikite. But listen to me, their power is encrypted. Kana niyo tuwe kiretuo madi koine maria agakoro ginya niye demo bishofu munene no ni thomete keu madi kaga, because anything written is so powerful. Ugo geka ngora hari afara dore tekirata thi uguo atakurudisha mapenzi. Hai na hau kienda riu athuri muthikirite nguvu za kiume. Na no kore arume marongie makarora hau. And writing sometimes they mislead. Okay, Dania, if you're not a read writer, you can put mess on your table. There's a man and a rich man wang magarire na ndege guthi kuhuruka kana kuruta mawira make mabũrũri marĩa athiaga. And when he was just having fun and eating and drinking, akiona ni kwega muno kwao, and akiandikira mutumia wake akamwona, this time I'm having a great fun, the place is full of fun. I wish you are her, andikaga you are here. Agetiga na be mwetu ya mwisho igithoma you are her. I wish you are here. But he was not a read writer. He said you are her. Ageshoka doiro airport and akolira mama. The same was athuri itura na musi maikara the koria arire niki kona ni message. Nakoga was not meaning this. So the reason why the Bible or the psalmist is saying my tongue is like a pen of a read writer is a person who is intending to write. Maudom Ramagri. Now many Maudomasio Madama de Kato Makadikoega. I will tell you, at the fullness of time, everything will happen. Sure. I say to you, at the fullness of time, amen. Anything you create and talk about will come. Amen. I can tell you, for example, Doramenasiana, Aduri, fathers and mothers here. Kana karewa mirana komata na tika gyo kamusie tiko reu. Tiko reu ni mudu muiga na ine. I saw my daughter is now bigger than her mother. My son is almost taller than me.
This can tell me something. O kaudo twajetie ge kanini ne kanene gutokira. I want to tell you, whatever you are doing now, write it on a ready writer. Speak about it like a ready writer. Amen. And one day, that thing will be a testimony. Oh yes. Oh yes. Amen. No dora wa makirie ne hede motuko hara rori icio ciare hauja ngiroga marori ni icio ngirora ria cigana ngirora ngona digainie neno ngaikarire no ona ko hede kware bara cia ithurano, and I told mama to go athi kwao gicagi tondu kuma Nairobi guthina Murang'a hatire tungikora andu acio mahingaga bara na mahiga na magacina kindu no guthie na gwitu ni kuma haha ukomba ukonyorerwo Westland ukonyorerwo Kangemi ukonyorerwo Gitaru wetererwo Naivasha urogio girigiri tutingitobora ngemura ne tuthina gakenjira sawa ona ni no tuthina we ngemura ehe asa ndingitiga rori ciakwa haha na ngari inyuĩ thĩ ini ndoraga ito and they had to travel ndaikaraga rori nicio nginya tuko ngihoyaga ngai tikono ni aria marenda gucicina. And let me tell you, they were bigger than me. They were bigger than me. I bought them. I thought of them. They became bigger than me. Ona guare ona goko kanitho yo twambiririe haha na admini na ria twari nao kanitho yo wari haha kuma ruthingo ria kinya haha only here hagacoka hagathi na kou mathabahu mari haria na tukiambiriria kandu karia kari ho turi anini uguo ona mweni ari fundi. Let me tell you something, omothe kanitho yo ni munene kungira. It's bigger than I am. I want to tell you, whatever you are doing now will be bigger than you are. Yes. You will own things that are bigger than you are. You'll have a bigger image than you are. Oh, yes. You have a big name than you are. Hey. Oh yes. The tongue is like a pen of a ready writer. You can say again, I have my tongue like a pen of a ready writer. Ready writer means mwadeki, moge, skillful writer, skillful writer. Ona gekoro muhinyire ku kamwere gaku no kanini tu kana kamanda moshiri kana mweni kana watata yamona kamaria heju ukonata. You know hari utikanu wa kuheja na gushekeha. Kuheja ni murimo, gushekeha ni maubire. Si ni kweli? Kuheja ni kurwara, no gushekeha ni maubire na ndu ndungika hau. Issue haha gutinda gatukiroranga agadori na hips agadori na haha agadori nako ona cio tinda tutagutindokiaria ni ndoire haha na ndire hips na ndire ndakua. Ni murimo nyana na hips. Na ndire ndakua. I'm still here. You must start using your tongue, declaring victory. You know, declaring victory, speaking great things towards yourself, speaking great things towards your children, speaking great things towards your wife and family, speaking great things towards your husbands, speaking great things towards your church and businesses. You must use your tongue like a pen of a ready writer. Oh yes. Hey. Hey. I feel like I'm preaching to a very, very big conference. Oh yes. I am saying that I'm preaching to a very big conference here because my tongue is like a pen of a ready writer. Oh yes. Akoroira na yora koreto kemeno gethokagia retwa ria kue mwene ogecapagia we mwene. Stop it now. Start using your tongue well. Hey. You are supposed to sit down and try to digest and to swallow that Gai oigire ne kogea iguru ugukigea akiuga ne kogea thi ugukigea ne kogea mai mwena oyo ground. Ta imagine then wa history ya creation kana ya creation kendo kiria Gai ombire no mutumia na muthuri acia giothe ti wira wa moko ni wira wa kanua neguo omothe kwenda muinuke muhana ndu mutare ni mitwe miega.
reke nginya ndo warie nginya uria urotaga nginya kiria wonaga. Jakubu atuikire uguo ni kwiraria nyina ne nyonire utukonde kiroto-ini riũa na njata cinyinamireire. I mean mweri na riũa na njata cinyinamireire. Agikinya hende kiuga tuma mugunda tu hacio ho cia ngano ciarigicĩria handu na kĩo kĩoho gĩakwa kiuma gatagatĩ ga cianyu ciainamirĩra ici ingĩ. He kept on speaking. I tell you, ekohe mũndũ gũkiragia, you should shout and shout and shout. Oh yes. Toina mũndũ wĩtagwo Hana tugaga ũrĩa aciarire. Nĩ mũĩ wega Aro ambataga kĩrĩma gĩa Shilo year after year. She was never stopped. Akorwo Hana he kĩndũ ũretĩkĩria Ngai igũrũ rĩakĩo until you receive it. Hey, oh yes. Ndũgakire nginya ũrĩnyita. Mũrata witũ mũirĩtu witũ mwarĩ witũ wĩtagwo Shiro wa GP ainire akiuga atĩrĩrĩ atĩ he mũtumia weho warokaga kwa mũndũ ũtarĩ mwĩtĩi andũ na agathiaga na mbere na kũnegena. Shiro akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ akinyire handũ akiuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ũtokagĩrwo mũthenya rĩ nĩ anengerwo kĩu agĩraga. Oh yes. You know when someone is so nagging, no mweheragia nigetha akohe breki. Akohe breki. Akorwo Ngai akoragĩria na iroto, arogũikũrũkĩria orote. Tondũ Ngai yo njĩra anahũthĩra andũ nayo, anabararĩria andũ iroto-inĩ. Etiguo, Ngai anabararĩria andũ iroto-inĩ nginya makenanĩria nake. Ngai anabararia irondo iria cianono nĩ andũ. Ngai ũcio he can just work it for you ata hisa. Oh yes. I know tũrĩ andũ a Pentecostal ithuothe na wĩtĩkio witũ nĩ tũtĩkagia twakinya matu-inĩ tũkaheo muoyo ũtagathira. He kaũndũ ngwenda kũmũririkania gatarĩ kega hau ha kũherwo muoyo gatarĩ kega na Eturegeta kwaria na atumia mehara atakwa aria manguragira raji after service twaria nao ngimori horo wa matu-ini guthio na miri umwe wao mweru mutungu akiuga ati nima tugathie na miri ngirora wake gitaroga ukambata atia akorwo nĩguo ndĩ no kwĩyũria ta mũndũ. I was not challenging ũrĩa Ngai amũrathimĩte no nĩ ta mũndũ ndeyũragia. Then how will it be? I found he handũ a Kristiano a kĩroho tũngĩhĩtĩrwo nĩ maũndũ harĩa heragwo tũtigatonya na mĩĩrĩ ĩno atĩ twarĩkia gũthikwo mwĩrĩ shoke tĩri na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ kũrĩa raumĩte. Then haha nĩ tũkaheo muoyo mwerũ. Biblia ĩkonania atĩ nĩ tũkagarũrwo mĩĩrĩ Pastor Charles tũtuo ũndũ ũngĩ. Niĩ na ndirĩ na thĩna noguo nĩ tũkagarũrwo no kĩũria kĩrĩa ndĩrona kĩna thĩna nĩ ahonoki gũkorwo Pastor Mũbĩa o mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo already nĩgetha tũneo ũngĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ mũtunye. Hear me, mwĩrĩ ũyũ nĩ mũtunye fio aikorwo mwĩrĩ ũcio seneta ũyũ nĩ gwathikwo gathikwo ũneo ũngĩ ũyũ nĩ mũtunye tondũ aikorwo we ũhonokio-inĩ waku na maica-inĩ maku ndũheaga mwĩrĩ ũyũ gĩkeno kana thayũ ndũkũthambia wega ndũkũhumba wega ũmenye maũndũ marĩa twĩrĩirwo ma muoyo mwĩrĩ ũyũ ndũgakorwo kuo. This will be lost and lost. Koguo nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ndũkorũrĩrwo maica-inĩ maya na ũrĩrwo mangĩ ndũgatonya, then what should you do? Tuberia mwĩrĩ ũyũ nĩgetha mũkarĩkanie naguo ũtarĩ na mbara nawe. Dress well, thiĩ saruni wega, enjwo njuĩrĩ wega, wĩhake marangi, ĩkĩra mĩgathe tigana kwĩrwo anga ndũgeke anga mũrĩ ethaga mũrĩ a ngoi mũrĩ a aithĩra andũ anga mũrĩ a ciihũ ndono. Mwethereri ũndũ nginya mwĩtage mĩnyama. Tĩ niĩ ndĩ mũkĩihũ wa mbarĩ ya thegere. Tiga gwetherera iũndũ ta icio. Niĩ ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya kahũra niĩ mwenyewe. But this body, otogo pastor ndema ciauga, mũtikareke mwĩrĩ ũyũ tuĩke nĩ wora fiu.
na ndukao kinya na magego. Taruri na twathi kore kwa Nyambura aria Ngai atuma makome makoro moko-ini ma Nyambura ni aturagia ni tukamwikira makeups riu bocagwo uri arata arekiraga ki kana andu a nyumba ni mathondekagwo haria Nyambura ni mundu mwega muno. Kora mundu hana wega fio thondeketwo ona nge makare gutu cwiri uguo akagutu lipstick kwa jatumia gekiro midira ciake mundu ucio nonania ona mbere arari omwega nikyo mwiri ucio nginya wina Nyambura waikio ithanduku uri omwega na wathitiri ni wi sawa no kwimiri ungikore githi kuire Ngai kabo uyu ngiawoete tene ukaugarura incarnation ukautua bear. You know there is incarnations. Si unajua hivyo? Incarnation ni kugati ni ukawe kitu kingi. Pastor Chao usige kwa makadiro no kirora mase. Ora ngo mutumia kura akahana agarurwo. Yokamenya kura ko inoka we. Menya micini ya atumia. Ukura rogo kugithaitha Ngai. Now I'm talking of your body. Before you get there, because I want to take you faster to what I want to take, near to start talking to God about your body. Na ndio akakwira Ngai, matu-ini muri undu kaingira. He fatore kokoro we murwaru basi. Urakirwara niki mwiri uyu. Ndukihonie mwathani. Mwiri uyu ngikare na thayo. Tondu guthira ugathira. Nie ndikwenda miri yanyu ikahuruka ni gukua. Ati kihuruko kia ruo ni gukua. May God stop all these diseases and sufferings in Jesus name. We tugakena ni gukua tu. Ona we muhuro wa riowa. Ni muoyo maita igana. Maita igana anakongerero. Imagine if your heart and soul will never die. Omothe negoda to hold our tongues as a pen of a ready writer. Just say it was not a foolish move. Fetoro konyita deso me ministry ine agokogwa umete na kethuza kamura mwathani todo githomo kira tuma nakyo ni kiathira hari ndika undu goda gukwira na ne fita uria muiguaga omwe arira mwathani turugamane hanini ukahe mwathani akimwira riu todo ithu nitwatigire thikiriria ni ndatigire mutumia ona twe naye na twatigire atumia itu ne twatigire ciana nitwatigire manyumba maitu tugikurumirira ona korwo ni urari horo wa muoyo ri ndugitwire horo wa hihi we to ni uratu turaigwa ni ukuragwa na vini maugete ni ukamba mutharabaini riu tajire twiretirire na ithu tukarikie ati gitu niki ni ithu tukona ki tondu ni monete hindi mwe aheanite migate akahe andu 5,000 migate na ere yo ganirio onayo yathirwo nayo kuheanwo ni meciririe kwa mundu urathondeka migate agathondeka migate karugira andu kono wetikire turia tumutwanjie ka biashara no athondekege migate tukandika apostolic bread apostle Ashamaruga migate meka watia bakers kana bakery. Can you imagine apostle bakery? But Jesus wanted to show them there is something else because Jesus himself, he spoke a lot about himself. He's on a, listen to me. He demoikiri fukuri Isaiah. I mean, kanitha ine agiti fukuri Isaiah. Not kanitha ne dunagogi. Etia dunagogi ne ikira adiretetie hey fukuri Isaiah. And when the book was given to him, ado mira hare hande kito teto ciake. Akiuga roho mutheru wa Ngai iguru yakwa ni ajitereirie maguta mutwe. Hujageria theni uhorore mwega. Akeria teto ciake ahinga ifuku akiuma gethi. I want to ask you, he hando wandikite teto ciaku kana ciandikitwo Ngai ni nyu ndiroria mutijere akorwo nduri handu andikitwo na ifuku nduthi wandike nginya ifuku riaku ndwandike nginya na karatathi uige handu kari orera Ngai rire muiguaga na bihi na tukirikia mwaka tukira andu itu na tukamwira andikai maundu maria murenda Ngai amurathimire tukaiga haha ta maratathi tukahoera. That is not a game. Writing is writing and writing is speaking. Speaking is speaking and speaking is ruling and ruling is the game. Kaija murathira tu ara maiguaga onabii makuga ameni maretwa manyu matana ndiko mutharabaini Ngai nagakorwo tumite mandiko kundu kuingi. Amen. No wana hara mutharaba handikwo ate sunrise 1970 sunset mwaka muna
no kandikwo nie gutanandikwo guo ndahoya Ngai maretwa manyu ti matofuri-ini ti mametharaba ya tofuri-ini mahoya maretwa manyu ti matofuri maretwa manyu ti matofuri-ini maretwa manyu ti matofuri-ini mbere ya tugakinya hau ri Jehova rohingura mirango maretwa manyu mandikike mandikwo bengi mandikwo kwa KRA mandikwo kwa thirikari mandikwo kwa registrar mandikwo marriage certificate maretwa manyu ta mamutharaba wa kaburi. I speak and I speak. Oh yes. Mareto manyukuma modranda meheria mafukuine magekuo mafukuine marogi mafukuine mago marukuine mairumi o modere toya mareto manyu in Jesus name. In Jesus name. Oh yes. Kaboni shanyu wasiaro akwanyu ne kwate kwa mafukuine Maria manene na Maria magereire kwate kwa mafukuine Maria manene na Maria magereire na Maria mafatarite kuthomago. Oh yes. Maretwa manyu ti mama takatho maikuo ti mama takatho maikuo. Oh yes. Maretwa manyu ti mama takatho maikuo ndahoya mbere oguo ri Ngai amuonie maundu manene. Amen. Uria werire Ibrahimu ngakuheretwa inene Oh yes. That's a promise. Na moya ria twendete Ngai. The book says ate twasiana cia Ibrahimu. I don't know whether you know that inscription. Ate nyue moshana cia Ibrahimu. Na ni arete Ibrahimu, I'll give you a big name. May God give you that big name. Amen. I want to thank you so much for the love you have for me. Na negoshokia ngatho kuri rurire ruitu rwa Gikuyu ni wendo munene manyendete naguo de kanitha-ini de radio-ini de TV-ini de fara de ko. I have seen a lot of love from my community. I appreciate God for that and I thank God for that. Na ni wega Gikuyu gitu hari inyuothe muri ni wendo ucio muingi. I thank God for giving me that name. Na inyue haha mundorete inyue na ciana cianyu maretwa manyu matigakinya mutharaba-ini kwandikwo mutharaba wa kaburi gaku matandikitwo indo-ini matandikitwo maratathi-ini ma thirikari ma bengi ma properties ma rogobuku ndahoya Ngai ucio ri arokinyaniria guo. Amen. Oh yes. My tongue is like a pen of a ready writer. I want to take you somewhere briefly. Negetha mutikariganirwo mani mutikore. On Sunday I'll come back there. Let me tell you, when your tongue is good and it's working well, ndukareke kanua gaku gatorwo thina-ini ni miario mimi utoro waku ndugatorwo thina-ini maundu ma kwaria. Proverbs 18:21. I want us to see something there. Proverbs 18:21. Let's go there very quickly. Negatha wone Proverbs 18:21. Haria uria ekutuma umenyerere rurimi rwaku muno na negetha ndukanathukie maundu maingi maku na rurimi ruu. Tathikiriria iharia. Death and life. Look at that. Death and life are in the power of the tongue. Hey, can you read as you can see? Death and life are in the power of the tongue. And they that love shall eat the fruit thereof. Let me read for you. Now to correct again the message to faster. Death and life are in the power of the tongue. Okay? Did you hear that? Yes. I don't know whether you heard that well. Did you hear? If you hear, say yes. Yes. These are noisy church because in heaven there is a lot of noise. In heaven there is a lot of nice. Atakinya moto mwakete kia matune ne kukagererio na gukoragwo na araika na kerubi na serafi na inanda na manegene maingi akorwo wi mundu wa guthura inegene no tugwitikirie kanitha ingi ciho ciaragio kahora na cingiragwo kahora ndungihota guikara haha gutunogia
kanitha cio cingĩragwo kahoro ũguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria gũthiĩ ũragaga gũthiĩ kũu nĩkĩo gũkaga gũtũthumbũra. Ako umekuja hapa, you must know this is a Pentecostal church, a shouting church, celebrating church, celebrating. Oh yes. Yes, I can see the hands. Oh yes. You know why? When we were singing and dancing, I found myself alone here. My girls had just moved to dance and sing. I loved it. Kaangalia nikaona Senator hayuko, nikaona wengine wote wameenda huko. Baba, na baba ainagavio huko. Na dacoka ndarora nako waboi auma haha nginya nĩ akumirĩte na kĩndona mena ciarĩndĩ no magũrũ maraithia merĩ ũguo o haha thutha tu ndira ndĩramuvu niĩ ndona ũguo kũgũrũ haha mbere haha hatirauma thĩ no haha ũguo ndarigwo haha they with us seriously. Yani ndiuma na ũru, you know. When you are a referee in any game, you must see how people are playing. But now that's for another day. What I want to catch is, when we are here and hearing the word of God, we must celebrate the word. We don't celebrate me, son of Dorcas. Celebrate the word. At the death and life are in the power of the tongue. Taketigana inako ukoke guothe na scripture de keherio tothiere eheria I death ne tobereria life abereria life. Then you can shout reading, life is in the power of the tongue. Whose tongue? My tongue. Why can't you read it that way? 1, 2, 3. Life is in the power of my tongue. Of my tongue. Si tumeondoa death. Yes. Si tumeondoa death. Na siondoke. Na siende. Na situache. We completely decline all written premature deaths. All premature deaths are not in my tongue. Hey. Oh yes. Hey. You know the Bible is saying, atangĩkorwo gũkua na muoyo ũcio rũrĩmĩ-inĩ rwakwa niĩ nĩndeheria gũkua ndatigia muoyo wee rũrĩmĩ-inĩ rwakwa ona ng'aragu nĩndeheria no kũhũna kwĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa tũtwaranei ona njaga nĩndeheria no kwĩhumba wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Oh yes. Did you hear how strong the tongue is? Dika no murakena. Dika no murari ukio ngoro-ini. Totiraria horo wa kũrwara nĩ tweheria twatigia kũhonare kwĩha rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Yenda kũigua tũrĩme cianyu ikiuga atĩ kwĩha rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ona kũmenwo nĩ tweheria twatigia kwendwo na kwĩha rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Oh yes. Hey. Bura na kũrĩma na kũgetha cieha rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ona gĩcagi kwanyu Ngai nĩ ekũrathima andũ tondũ kwĩha rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ngai kamũtangĩkĩambĩrĩria ndagĩka neno kũhũthĩra nĩme icio rĩu ũkiugaga marĩa mothe mega me rũrĩmĩ-inĩ rwaku uga kũhona gũtonga kũgacĩra kuona Ngai kwaria ũhoro wa Ngai kũmwenda makĩria gũikara na health ciana ciaku kũrathimwo kũhikania marĩa mothe me nĩme-inĩ cianyu rĩ Biblia arauga maũndũ mau me nĩme-inĩ cianyu nĩme-inĩ cianyu mabiacara manyu marogĩa nĩme cianyu atumia anyu maragĩa nĩme-inĩ cianyu marathere speak and speak and speak and speak. You can say amen. You can say amen. Lift up your face and look at me again. The scripture, how is it? And they that love it, hey, Jesus, Jesus. Na reko Ngai ahete mundu ngĩoguoria ũyũ njikare thĩ ahunjĩrie atĩrĩrĩ thutha maũndũ macio merũ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa rĩ thutha mau ndĩrirĩirie na ngaria na rũrĩmĩ rwakwa rĩ rũu rũhana pen of a reed writer nĩnjarĩtie nĩngathiĩ rũraya nĩngahika rĩna mwana wakwa agathoma kĩna nĩagatuĩka kĩna nĩngona muoyo wa tene na tene nĩngwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ nĩngwĩtĩkĩrĩka nĩ indo nĩngwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai warĩkia ũguo maandĩko makauga hau and they that love it
tena arĩa mendete mau merwo rĩmĩ-inĩ rwao they eat the fruits therefore. Ngai maũndũ mau mothe ũkoretwo gĩtĩkia na ũkarĩra kana rũrĩmĩ rwaku, you'll eat the fruits therefore. Nĩngũrika ndĩ thukuru harĩ irĩtu twathomaga nao no ũmwe wĩtagwo Wangũi nĩendete mũno kũhe arimũ gĩtĩo. He mwarimũ wa mathabu wokaga kauga therefore agĩtuonia gwĩka ũguo. Can you remember the sign? Andũ a mathabu me harĩa kana mũtiraririkana therefore kiugo kĩu gĩatũmire mwarimũ ũcio tũmũtue therefore tondũ tũragauga therefore agekĩra point icio therefore na ndenda wĩkĩre ngoro-inĩ yakuga therefore maũndũ marĩa njarĩtie na marĩa ndahoire ngĩrũga mwaka na marĩa ndarahoya ũmũthĩ na marĩa rũrĩmĩ rwakwa rũrauga therefore nĩngarĩa matunda mamo. Oh yes. Nĩũkarĩa matunda mamo. No ngĩhĩtia ũthake na ũhoro ũyũ ndĩrakwĩra kiugo kĩrĩa kĩa mbere death no kĩingĩre rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩguo. Warora hanini ũgathiĩ ngugo korwo mũrimũ ũcio ũragaga andũ atĩa, maikaraga ũraihu igana atĩa. Wethwo hanini ũgathiĩ ngugo ũkĩrwo tũthundo ta tũu kaingĩ nĩ twa cancer. Waigua wĩna thĩna thiĩ wone ndagĩtarĩ teo tito gĩthondekwo nĩ ngugo. Atumia aingĩ haha maratũra nĩ ũndũ wa guoya mekaga moka ũguo bedroom na bafu. Ndiĩ kana ĩtagwo style ĩyo test ĩyo ĩtagwo mammography something nĩgetha eka ũguo ahutie kana ena handũ ena ũimbo. In the mammography test, I don't know whether it's the correct name. Madaktari walio hapa mtanisaidia. Waigua ka ũimbo kau ona ndũkũrĩa ũkũgĩa na nĩ cancer. Death is in your tongue. Death is in your tongue. Yeah. Ona ndagĩtarĩ no aruta resort. No Ngai witũ no cigarũre. Ngai ndamwĩra korwo mũkonde kũigua kahora. Mũndũ wĩtagwo Ezekiel arwarĩte agakoma na agakoma nyũmba gwake. Mũrwaru biũ. Surprisingly mũnabii agĩũka. If you are sick, when you see a prophet, you see healing. Are we true? Yes. Are we sure of what you're saying? Drauga koroi mũrwaru and you happen to see a prophet oka ũkũmenya nĩ kĩarehe ĩtikohonio. Look at this man. Mũnabii ũrĩa wokire ndokire na ndeto ta icio okire kũmwĩra wĩgae rĩu wĩgae nĩ ũgũkua. So as quick you will just give the will, you are gone. Na mũnabii ũcio ndarĩ na itherũ na agĩtiga mwĩra we nĩ ũguo tũkonanĩra na kũu. Mũthuri ũyũ nake ũrĩrĩ ũrĩa akomete mũrwaru akĩgarũra agĩtiga kũrora gũkũ kwarega mũheshimu wa prophet kĩrora na gũkũ akĩra Ngai na waigua ũrĩa uma haha ũrĩa auga na waigua na mũndũ ũcio uma haha auga kidogo tu mũndũ ũcio nĩ waigua marĩaria na kũringana na thaa ici rĩ koni thaa ici andũ aitũ ũheo prophecy teo ona ũtana me digest ĩgĩkorwo online ĩgĩtũrendi nĩ ũyũ ũguo mũnyaka mũnene mũnabii ũyũ ndarĩ na thimũ ĩngĩingĩra online na arĩa marĩ ho akĩrwo matiarĩ angĩacambĩte angĩrĩkanĩte egũkua today nĩ gũthiĩ arathiĩ na nĩ mũnabii ũguo ona mũnabii ũcio nĩ ũngĩkĩrire mbica ya online ĩkũu unfortunately ndekĩrire no mũnabii ũcio akĩinũka nĩ aiciragia na ngoro yake atumia arĩa matwaraga ngũ cia macakaya nĩ mathi kwa Hezekia arĩa makagia hama nĩ mathi mũthuri ũcio nĩ gũkua arakua na gĩkuũ nĩ gĩatangathwo gwake gĩkuũ gĩ gwake mũciĩ. The death is spoken about. Niĩ ndienda kũmenya nĩ marĩkũ marĩtio maku kana makwanyu. Ndienda mathabu makwanyu harĩa mũkuagĩra harĩa mũthĩnagĩra. Tũtũrĩte gũkũ na haha nĩ nguga kahora nĩ ũndũ andũ arĩa mathũire kanitha. Tũtũrĩte gũkũ kwa Ngai na mbara nene mũno. We fight always, but we are smarter than those who are in church and in God. Mũthuri ũcio agarũrũka rũthingo-inĩ akĩra Ngai, awa
wene waigua oria munabii waku njira no ndatako itana kuari oya kwaria gwakwa ririkana kawega ndaneka ririkana praise team kwa muthenya omwe ukavatira kuririkania Ngai haha wana ikara ona kungikorwo maundu nimerwo ni ndagitari we stage ya mwisho kana ndukahinguko gia mwana ukaririkania Ngai haha wana ikara practice muthiaga utuku na gutire mushara ririkania Ngai uguo remind him uguo wanjira ati ndire wira na ndire na mbia no ciana ici tikaga kuria todo power is in your tongue. May you be seated. Can you imagine this man of God woke up atumia mwe oragie ukiragai muririkanagia uguo ukiragai ukaririkania Ngai magi ukaririkania Ngai. I know for you, Margaret, you have supported my ministry truly. Na kuniletea mpaka watoto wako nifanyie ibada hapa. Mungu akubariki sana Margaret. Uririkanagia Ngai uguo. Ino na Ngai akurathimage. Mukire harentire gutare bia cia renti. Na landlord ni araguthenia. Hingoraga fairo eyo. Ya maundu maria waneka. Ndamoriro kiambiriria ine maundu manyu matigae mutua star muthenya wa mathiko manyu ng'ano icio cia mutigaire ciarirwo mwaka-inĩ wa athomeire cukuru wa rari na degree ya ajirie kurwara ri arwarire Ngai ni aherie rugano rũu mbere yanyu for now until your time is come for the old age. Be opening the books. Na haha andũ arĩa materutagira na matarihaga mathogora ma gũikara kwa Ngai ũhana mũndũ ũtarĩ kĩndũ bengi ũngĩthikwo no ũkũhũrwo. Tauma haha kondore account Equity haha thutha uthigo agira bia waheana ID number wage no ukuhurwo no urihurira gathimu ekuama ngoria niki wiko ndanyitiro ha Equity niki gwethaga kang'otore no gutire gakwa ukwendaga ki ate kwiragwo haria hari nyingi niho mundu ikagia guoko basi ukurara kaibaga yakwa ya gwitu hau kianda kaibaga ingi ha kianda kamiti. But when I count, you just mention your name and ID, and the bank knows your balance. Teka yogoko kwa Ngai tahingura account yago ekaga wega koiguagira ndutha gutungata Ngai we mwene na indo ciaku na gutungata ngi muthenya omwe ri maundu maku mahana ma Hezekia ata we ni urakuo muthe wegae the account will be opened. Oh yes. Ta imagine arikanire Ngai maundu mau na kemona fio yo gwicirari hindi wa Ngai enda kuingira TikTok athito gwakira gandu nyuma kwa Hezekia na nete agokua ni wendera ni agokua riu inyo mororaga ohoro wake ingirai musubscribe na mushare na mutapu gakengere nigetha akua muone mutapu kengere ari onjira ri atana uma irioko katura kau gothe atana ri kiari oyo Ngai akamwera mundu akwa munabii taroga mo hau oigue ciugo ciakwa coka gwake ucoke gwake ndauga acoke gwaku ndauga Ngai arocoka gwaku o toria Jesu acokire Kaperinaumu ringi ona gwaku aracoka ringi aria maritie uru waku marocoka ringi marie wega waku aria maritie thina waku marocoka ringi marie utonga waku in the name of Jesus. Amen. Akirwo riu coka kuo uthio mwire ndamuringa gicunguruma kamya 10 ino miaka 15 kuga ati we Ngai 15 years Jesus ino mwiri twa 15 years idaishia na twana tutatu. Are you aware of that? Haya 15 years. Isaia ni atumirwo ni mwathani kuri muthamaki ucio Hezekia athia mwire gaire nyumba yake ni undu ihinda riake ria gukua ni ikinyu niki ungirugamia mbere ya Ngai
gĩtũme agarũre itua rĩake. Hezekia arũgamirio thingu wake, akĩongererwo ihinda rĩa gũtũũra. Just that. Ndakora mĩaka 15. After 12th year, mũirĩtu ahendio no heihu. That is teenage. 13, 14, 15. She can be a mother if she is not under a good guidance. Don't look on how strong 15 years are. Nejoe niwe thete wira miaka mingi no gakua ngoro. My message to you is the power of my tongue. Yes. I declare Amen. that my God of heaven Oh, yes. will give you another chance. Oh, yes. Will make it easy for Amen. you. God will make it easy for you. Oh, yes. Ado itone demo hete ngano cia kwa nyingi muno cia maithori cia kieha na ndimwirite ni ndirite nie biu hindi ya menyamaro na ni ndirikanaga ndoka rita rĩa mbere rĩrĩa ndimwirika ndikarire Kibera na nĩ gwaka twakaga ni ndi mundu wa moko haria tũikaraga tũrĩ arume about 7-9 there na nĩ karumu kamwe na gũtiarĩ cioro no nĩ ndĩtĩaga mũno rĩrĩa twĩna inyuĩ haha tondũ no niĩ amongst you hihi na arĩa matarĩ moimbũra ũira wao tũkoretwo twĩteithĩtie flying toilet aikũndũ rĩ weteithia hau bado hujajua Nairobi na hili ni jiji utakalijua wewe utaguza ukuta ili jiji no gũtũraga haya thank you kumbura ũira waku ũcio nĩ ũngĩ ũcio nĩ mũiro no ũngĩ na tũrĩ arĩ rĩu na no gũtũraga sancti hena ũngĩ ũngĩongerera ũkoretwo kũu nake tũrĩ arĩ rĩu mũndũ ũngĩ ũkoretwo you know what the understanding charity kĩrĩa mataranyita ya charity rĩ amwe mareciria flying toilet rĩ nĩ kĩa ndege-inĩ ndĩrauga kĩu cioro cia Kĩbĩra nĩ karatathi mũndũ waragathĩ ũguo ũgacoka kainairu mũrigo wa kinyaho ũgokĩra tondũ nĩ hau nja hanyu ũgakũnja mũrigo ũcio na ngathĩti ĩyo ũkarora kũrĩa ũrĩrora ũkagera igũrũ yanagwa nyũmba igũrũ mũkauga pa kana ũgakũgũtha ona ng'ang'a bathi nĩ aũĩ ona kene arũĩ runga yani ũragũthwo nĩ kahinda gokĩire igũrũ na nĩ ndaikarire kũu ihinda we ona ciarĩte the flying toilet I see my friend here. Can you stand up kindly? Oyo nĩ mwanake wa rika rĩakwa anake aya nĩo twethaga indo nao gũkũ tũrĩ rika rĩmwe no na tũrĩ andũ anini kama korole hama shirikete de mundu mukuru vijana wa rika yangu o nĩ mũini na wa gwitũ Mũrang'a nĩ mũini mũno hĩndĩ ĩrĩa twaina nake gĩtiribũ kĩmwe na nĩ inĩte na ndiũkũnũtĩte hĩndĩ yake ndakuona tauga iyũndũ wo iyũndũ wo ciakwa ngomandi nĩngũka awa nĩngũka tũikaranagie igũrũ. Oh, hallelujah. Nĩngũka tũikaranagie. Ndũkĩmere ũrĩa wĩtagwo wega. Mũrĩega inyuothe. Mũrĩega Priesthood Church. Andũ a kanitha mũrĩega mũno. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Gũkũ ndanoka rĩngĩ. Onoko ndaikaririo kũu thutha no wahunjagĩrio ngiuga ndikumĩra ona haha mbere no Ngai no mwega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njugire nĩ ngũthoma na inyuĩ gũkũ Priesthood nĩ tondũ ndungata ĩno ya Ngai nĩ mũrata wakwa kuma na kũrĩa kĩambĩrĩria kũndũ kũraya mũno twatũra Ciba Center nĩ yaririkana kũraya mũno twainagĩra harĩa ũtici tũrĩ thĩ mũno no Ngai nĩ njokagĩria Ngai ngatho Archbishop atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa twakoragwo nao kũrĩ mambararirio nĩ Ngai kũrĩ mambararire atĩ harĩa twarĩ arĩa twaheaga bĩa
Hedira twari haria OTC. Ngai ni ambambararirie ni maheanaga fea. Aria ambararirie aria mahoya gya kuria. Ti Ngai ni amambararirie ni maheanaga gya kuria omwari uyu. Omwari uriko ari uyu. Ko ne tukenagira Ngai. To onoko kuri maguire age magicoka gicagi age maikaraga Nairobi ta Nairobi ni ta gicagi ti ta Nairobi ni ta gicagi. No turio no kuri Ngai ambararirie na tukenagira Ngai tondu ni ambararirie ndungata eno na ngeigano na tuona ngagoguo. Nie nyinite nyimbo icio waigua njitagwo Cege Iyundu aria manjitaga Iyundu nge makanjita awane nguka na ndakenera Ngai ni guthoma na nyumu muthenya wa umuthi na ria ndionaga kahinda ni ndiceraga ona muthuri uyu ni tuoyaine muno onake ne ndungata korwo nake koguo kiria ingiuga Bishop thengiu muno ni tondu wa kamuge kau wahe we kungi uthiaga ona ndungienda ona ndurenda kuonwo no Bishop kiria kingenagia ni ati mundu wothe mana sirago nake na haria ndi ndona akimurekereria kana akahinga maitho tondu ni amuona agiuka te wendo kunjariria agakuhana so kugiko kwina hinda ririoneka ni ndimuinira quality kuoneka I'm okay. Thank you Bishop. Thank you Cege tumwitaga Iyundu muhorera iruhe rwega mwanake ucio ni mwanake munini gurupu ya yothe hahe gitindaga kiuga ati mzai ni muona rika ritu ra tuhana tutulana kia nini Gen Z senior. Now I was telling you before Cege came toinete miaka mingi tulite thina nake muno nginya guthiruka buruburu na radio ni mamo damona ndaririkana the times of suffering ndaririkana hende yo twakomaga nyumba mwe 9 men na tigitanda ni kwenjera miti tugakirania ta kiaga tugethondeka gitara amwe thi aria ngeiguru na ni kuhothania irio nie ndiendaga te munjiguire tha ni ciahitukire. But let me tell you something. Ni ndariraga muno ni nyimbo tondu hauja haitu he mundu wendagia tu cassette gutere CD by then na dauma hauja ni ndakoraga mundu gwitwo Kariuki wa kiarutara rwimbo akoretwo ina Ngai he kifungo kakati my memorial nene ndakiroreagira Ngai maito njeterera maito moriaro nene ndakiroreagira he ha hena atumia mararohinyia you know kifungo gakate nayo nyumba ya maito ndimutharire igunyu kifungo kiu ndakinyaga hau ngarora ndihande kibira ngoya njikirite na mushara ni ciringi 57 o muthenya mafundi ma miaka wale 57 bob ngacoka ngaririkana mami ati nyumba yake ni gathari igunyu ngerora ga keep my tongue like crying like I'm dating to speak the goodness of the king. Reboroka inoregi. Mami njeterera. Hau gataka gwe tohorwa iritu. Ate kwe morimo ke ndira iguira gokerwo. Ate bebe ne ndoge mundu hengu yake. Wona itare na amoka. Aya wetika wewe mego sirete norora gonina songa na mkono huu ndahitani. But let me tell you that kept me crying na mudoshi dagia nyimbo cia andu acio muno na kumagara kwi maithori maingi. I'm telling you kuria nyuma kiraga ukaririkana kwanyu kaigwa gwita maithori ona ngimareragio ni emotions cia wendo
mwari ndugu na mundu nake kurathi America agagwita agwita nirio mugacokanwo nagwita nirio mukaiguana nagwita nikuhikio kahikio no ro hau wetereire ni ukona mundu ucio acukite na muthungu kana mu Black America no tuiro githagio ni arume ndugigeithika ugacoka ugatihio ngoro icio ni ndihu ona tha icio na maraturira online ngoro ni nduhu he mundu wainite hindi o marika maitu twokaga wainaga ate muyetu atigite na hau akamwira ate ririkana ciro ende Nairobi waturaga thumbura wone no agicoka na kwao ndakorire ciro ni andu aingi matihitio. Even when I look at your faces, some of you are weeping and crying na kou theinie muno maybe mugatana muthuri, maybe the relationship is dead, maybe your children are fighting you, they want to see their father, and probably the father is an enemy at large, an enemy that don't want to be exposed at all. I was telling you demuhega ngano nyu mutigimenya maundu mangi na tutikiaria ingi muno uyu ha mwicho haha utigagicoke nikikundituhire but it was those days ndaicagira ngari handu hetagwo Karunga akinya giringo ya Bathi Cero Dorothy Express na yuthi-ini nitokoretwo tweciria kuhikania na maitho makwa hari handu marorete urakora ndonete na mariku ndonete na mariku ngera gaka gakwa kira ndoya bathi ndani na wiki igiri na gutiare thimo no posta gutiare namba riu ndaikaraga ngeciria kundu kuria gutigakorwo gwi kwega ngaigua tha ngaigua hotirwo ni wendo ndimuraga maundu mu nigetha mukahotagwo mugetikira kogaga kuragwo na maundu mangi maria manathumbura ni makome mitheko. By the way, I end up laughing. Do you hear me, ladies who are here? I end up laughing and with laugh ikara we mutihie muno andu gaciri maundu ni marugamaga yende kebera ndeciria horo mami acoka ngaciria hihi keito mwire tondu muthuri gutire ko mugindwara muthuri wa miaka yakwa ndangiohwo muthuri wa ndwari temijengo ni anjukiire na marua makwandikwo anetwo mwiritu ucio ari hakuhe na kanitha uria twathomaga ndatumura marua ngikora ati ni ageire na mathina maingi na nyina na ageciria ambe aumagare athia gethe indo na kile riu ndacoka ndikamukora hihi Ngai nagatuma tuonane kiroro guo kiuga ndaimire kendege maguru ndorete anyahururu ndakinya anyahururu ngiona ndeikete na rere ndereke rumo-ini ngenda kwiruta mutumia wewe andu amahora ngitako ta imagine ate nayo ngoro yakwa yahuraga kukuru no hau na ndirauga hau kukuru charende no nyende orore atumia akuothe me kukuru ici ni ngoro ndihie ici ngoro kuria iri aya mahenetio mahuthiritwo oru na nikio ngoro ciao irahura you know ladies mpugiani mkono hivi tu. May the words in your tongue be fulfilled. Gayero ikienda to shatomu atwanyu na neme cianyu. Can I say this year no more crying? Can we say no more crying? No tukamwako tutikorera. Na uge airetu akumatikorera. Can you shout no crying? No more crying. No more crying. No more crying. Naomi, no more crying. Wanik na madivas no hakuna mwaka wa kulia gutire mundu tagerete kou kwendwo na gutigwo nginya ndiramurohoro wakwa ni na ngicoka na kou
ndiamuonire ringi ndonire mutumia ucio thutha wa miaka 50 na kindu twi mugithi wa Inora about 30 years. I was shocked. Ena ario gegethi na njira iria ndathire gegethi na minyamaro mingi up and down until I met a woman who made me happy. Mother of my children home. She is the mother of children home. Now listen to me. If you are crying, your tongue should be like a pen of a ready. One day God will settle you down. Mutumia utosha mania. Ani dikire na githomo hindi iyo. I have learned with her. Nimesoma tukue na yeye. Ciana ciakwa cioka graduation yakwa ya mbere ya diploma. Majoririe kana thukuru itu nituhuragwo. Tomajoro kama ni uhuragwo no marahurwo. And they attended my graduation, the first diploma. Na kerera ndamukorire. Na ngiona ni arangenia na ningi ni aratareri cukwo tondu akire muthomu na no arakirwo ni andu amwe hau. Ikire mundu wina education. Na ni uru mundu take. Na uria humbaga na uria ndehumbite ni turora no kiasi. Ona igoi mwende kirago kana ateire ciothe ginya suspender. Darina suspender ta inyanya na hatire kindu kiranyita. Kogwo suspender utari nada yoyega mufuto gaikara tari gitagangi ne takireti ne tature da ne gitagangi harukete ninajua hii watu wengine watafika kelele na niliwaambia siku nyingine tukio kwa radio ado mwana majabagia na makaria mautuho maigenyo kugate ni adiru maundu mage gwikoirwo ndigwa mundu roga ndiraia ndirekate ndamutunya wanasema tu anapenda wa mama na nisema mimi napenda wa mama na moya to irugwo mekera ndamenya moini president moya to iruga napenda wa mama na ndoririo mimi nikipenda wa mama tukae pale na wa mama iko shida gani? Let me tell you something. God will bring you a surprise. Because on a modern way, nagidesa shida no we kwanza. I knew that God might do something that was not believing. Now dore wa makirie na derete gai. Gumutwara gwitu. Ono ya kuhana athi na mbere na relationship ino kwe gai matuini. Todi gwitu ndondira rora go makere my brother oge makere na mami giona rora ndari na ndo garwa reaction ndari na uru giona teta no ndo gaga gai ginya gwa kwa mahati ari tau mahau tocoka tugicoka Nairobi ndokire ngamuinagira karwimbo kangi wa gesi nigenaga twinawe ndo ya kwendera ndiri gorwe ni nkwendete itige itheru ndari Kaliko. Ananikumbusha twenari jamira mirathi thibitari ho tukiinuka mira gacokia ngatho na ningamuinira Phyllis wa gesi ndagitari kendo wa Jimmy ningwendete But let me tell you, I am preaching to you that in this life, God gives a moment of being happy. Maudumas your honor ke mari hede or my enjoy hede or you know I'm no longer a musician. Todo me hari data borukagia na go to a musician in a worshiper praise team are kia koigira idagi na bere ko guake wanyi tani udia na bere ko ga mitego rigi ya nini mitego leo tu enake na sisi tutire maundu maingi ithuĩ tureka ni nyota project nyota tu nyota
Now, brothers and sisters, tarora maithori wanarira na wanaririo. Haha rome ne njui matigitikira kunyoni no atumia no manyonie. Mundu anandika kanoti ka wendo kundu agitihio ngoro kana kihatwo nyoni ogwo wi mutumia no wanona ogwo. Just say wanandikira mundu I love you. Ekayo ogwo we are in the church. Tiga kwenda kuhenania igawi okogwo. Rahenania niki? Ikambura utotige. Dua egwoko. Murahenania niki? Inua. Sarome dua And can I tell you, dada kumura one day on sianyu mumenyagirira muno okiaria riu ngiko oi akona mira kunira hothiritwo kwaria ri hinyita kiugo giki Proverbs 21:23 na ndikothoma hange ndathoma hange mundigende wiki 21:23 ndathoma hange mundige nyiki ndigekeria hau ingithoma hange ciro ondige nyiki. I am telling you, aromera mwe haha men wanashonoka tondu hindro kwagiriro kuoneka we mundrume muhuko ndwari kindu na ni moyarume thura na githithi he mundrume means nothing. Rira muhuko wina kaundu niro kugiaga iteo ini ndonire mutumia muthakanie hindi imwe muthaka muno muiritu tuthiete gukoraga handu tuna my brother ko njenda kuri ndagi maro uguo my brother ari foodi tugithi gukoragera itingi na niyo kibarwa kia mbere ya he ngetha ngurekera tukia mokazini muthurira wokire no mwene hau ni ndia mui muiritu uri ari nake auma ndonire tari model muiritu muthaka mweru muno auma hagicomoka muthuri thutha wake ndecirĩkia nĩ mũrwaru kana nĩ thibitarĩ kũgĩrĩtwo tondũ kuma haha kanua gũthiĩ ũguo aho anaga nyamũ iria twathomithĩtio atĩ homo habilis, homo erectus, homo australopithecus homo sapien nĩ njagega homo erectus ngĩrora tondũ ndakoretwo ndauma thukuru ndamenya homo habilis ngĩona nga nyamũ ici itirarĩka gũkũra tondũ nĩ ta nyamũ ũguo na murorere na pozi yake na gusimairo tene kurako ana tari muhihinya ni kindu ntaruo ngicoka ngirwo ni my brother ati nocio niwe mutumia wake ngioria mwathani wa iguru ngai kwari we niyo itaga mbura nginya kuria kwena riuwa niwe wikiraga thahabu rungu rwa muthanga ngioria why can this beautiful lady with a man such ugly I was told the man is a millionaire. He owns properties and big houses in the city. Gimenya he ogwo mundu meti gwetha karithio ogwo. Atukora ohana mofea. Pastor mofea rogama. Roga mundu wito. We mwega. Rogama tu. Nona muthuri uyu numona re muthaka. Nimuno re muthaka asa murore adu matiri makuona wega tuko kihunja. You see he's a born handsome na ningi kuhoera o ngai akuhe indo tondu nduingi athaka rumema ngai wale ti koragwo rumitwo ni mburi nawe ngai akune indo na kiogona na maguta. Amen. Drakwira arume ariorona hata matari ega thura wareti tijun gakiuria tiriri if money can open such doors to men and that might be the equilibrium, we call it equilibrium point, can you just now all men lift up your hand and say amen? Amen. Keugetumaga arume matu arume ngai aromuhe. Amen. Keugetumaga mundurume ono na mundurume ngai aromuhe. Oh yes. Dodi morago haro ahadi master go atheka ende na Toyota athiaga nayo we call it 100 Toyota 100 gari njega muno akirugamia ni mikoro tuku watha ithano makimuria cihambia ndari na magithia na ngari yake makimuria bia ciko mwalimu na maramuria mwalimu cihambia akimera ndire kindu kiro meja makimufora hatire ngari ndiri makimuria mundrumeri atwikire ate magarage atari bia kero ikurukia mubuto garuruka na kwa mwalimu mamo hino mwalimu kero na thutha makimura oria watwekaga makimunyorotha ifoko cia na thutha te mwalimu gothiaga tuko tarebia
Tutachapa nyama ya serikali. Ukaigua kinyume talipia. Na sitatoka, utatoka tena bila pesa. Ali kiugo magishoka mondo yao makimunengiri cigana. Makimura ndugaikarage otheri. Muthuri ucio no ngacitete riu. Tondu ta miaka 6 njui ndari aciruta ngari-ini matikana tungane orio ona iria twakoneire. Ona icio nduri. Yani urahurwo ni kwaga. Mucie turumagwo maigana ingi. Ne ukorwo nduri kindu. Nginyogetio ni mwana nyinaga. Hebo yegire gitakwira mwari. Urete irato ni ure wanyona na kenge kuma rwa waciarirwo. Tondu ahurite na kimwe kiria ciana cioi. Wanjitia kenge ni ure wanyona na kenge ni. Ngai urogitira mihuko ya rume. Amen. Mutikanagire ciana cianyu. Oh yes. Na mutikage gukena na atumia anyu. Amen. Na kendie ari na ario anyu. Ni undu akurathima mihuko yanyu. Amen. I'll say another last thing. Atiriri. Proverbs yo dauga thomero ni onjeterire jikirirwo hari ari. Uria uriraga kanua gake. Uria uroraga kanua gake. Gwatara rurimi. Ona gwatara rurimi. Ni ngoro yake ariraga menyamaro. Tathikiriria hii. Mundu uroraga kanua gake, gwatara rurimi, ni ngoro yake ariraga menyamaro. Kanua kau kanyu mutigakarekereria ringi. Amen. Na ndukemene nako. Sunday ni ngamutindika muno. Okabiharirie naona gukana ithe tucia sport ni wego naona tracks tuti ukanayo because I'll move you to a position whereby ukanyita rurimi rwaku rukanie no rwire ne wana hitiria ndamuhoya umuthi because of the time I cannot go to that direction ndambiriria tutikuma guku but I want to tell you iraga rurimi rwaku ndu iraga rurimi ni ngurikia nitaweza hii uriere kanua gaku gwata rurimi rwaku rutikenine ndamwereka undu no iguaga mutumia etagwo Rebeka aciarite unao Jakubu. Do you hear that? Jakubu nao noni arakarira muno ni undu wa Esau kuhikia mutumia atarenda akiuga nie ni ngukua ni undu wa hikia iritu cio nani no nguire and truly she died. You can kill yourself by your mouth. The daga gikino nguire daga kuona wira na kaba gukua daga kuhikio no ndiurage agadekate kaba ngue. Please rora urimiru. Don't talk about it again. Don't talk about it again. I've seen men of God speaking good things. When they speak, it's there. Adoitu. Don't use your tongue to finish yourself. Appreciate yourself. Todore ure. No tuge. Mofea na mudaka. Yedri mudaka. Erodaha na mudaka. Baditi mudaka. Maudoma mother kwa gaimatri na idafu. That beauty and handsomeness does not work with God. Todoneri is my somewhere you mwenewe. Nie diroraga. Ate diroraga. Modio. Madwari athaka. Nie doraga goro. Na yo goro yo no imenyereirwo ni rurimi. Iraga ngai maundu. Maria wagirire kumwira na maria mega. Wendo wira gwambiririe Jerusalem injili ambire Jerusalem na wekero enda mundu roge wia wendete kogo wendo rajia nawe before you start spreading love to others ngai witora guteithia wajia kuyenda na ndagikeno tondu munabii wanyu wa kanitha uyu na ngwataniro eno na ngwataniro cia priesthood ndauga ngai oro muhe wendo wa kuyenda na mu appreciate nyewe na muhuthira tunua twanyu like a pen of a red writer as you start walking as you start speaking speak like a red writer. Be a pen. Eure. Ni hareni. Ogigira garisha takasha KQ. Marora record ni thiete nao. Ogigira BA. Sharadani ni thiete nacio. Shavajini ni thiete nacio. Americans ni thiete nacio. Ne thiete na dagasio the Boeing 77, Boeing 783 ciothe kumare to meku. Divitare isi goko ne nyigiragete ne kometa divitare maita mugwanja divitare mugwanja 7 different hospitals. I don't have a horosha magashire ne itero. I've been in hospitals from Mata Hospital to South Sea to Metro to Jama to Aga Khan, oh my God, to India, back to Kenya to AR. But look at me. Onado gameti yogu. De muthaka kore andu aingi matari magerera ruo ru ndirakwira ogwo ni riri ndugasa kabuno ndo amaruo mari uragerera. You can be more shining than those who are not. Oh yes. I repeat it again. We muthaka kore aria matari makinya ogwo, so you are still a winner. Na ngai amuteithie na murugamirire
atona kugigoka riũa inyuĩ mũtikahoha na mathangũ matigaitĩka ona rĩrĩa gũkarĩo nĩ akĩna we ndũrĩe ndũkahunyũka na ndũkahũrĩka Ngai nĩ akũnyitĩrĩra riri waku na igongona rĩaku na And now nyambarĩrie guoko gwaku kũrĩa ũnyitaga mbeca nakuo. The hand that touches money with you. Father, my Lord Jesus. Moko maya. Nĩ marĩa manatũma aya marĩra ũrĩa ndarĩraga ndĩ kĩbĩra. Ndaririkana maitũ na nyũmba ĩrĩa akomaga. Ndaririkana arĩa ndendete. Ndiũĩ kũrĩa mathire. Ndanakorwo ndiũĩ ndĩha. Ndanakorwo ndikwĩmenya. Ngai ndanathikĩrĩrwo nĩ arĩa ndatĩĩa mũno. Ndanaconorithio nĩ arĩa twanarĩanĩra mũno. Ndanatiganĩrio nĩ arĩa ndanerirĩria mandeithie mũno. Na nĩ ũndũ waku Ngai rĩ nĩ ũheaga gĩa kũrĩa na ũkahera ciana irio ona ũkahera mũtumia nguo ona ũkahera arĩa ndutaga wĩra nao kĩndũ gĩa kũmarĩha mũcara. Ndagũthaitha Ngai witũ nĩ ũndũ woguo wananjĩka ona ndikomba kwaria wakwa mũno tondũ ngũkwĩra ũrĩa werirwo nĩ Lois Kim atĩ ndingiuga nĩ ũndũ ndathimĩte no ngwenda ũndathime rĩngĩ na rĩngĩ. Nawe Ngai wakwa rora moko maya aya nĩo ndutaga wĩra nao aya nĩo tũkaga mbere yaku nao aya nĩo ndehaga mbere yaku Ngai aya nĩo waneire ndathimage na ndathimage ciana ciao ndathimage athuri na atumia aya Ngai wanduire mũthĩnjĩri wao ndagĩgũthaitha na moko mao maya marehete mbere yaku maya mamathaga marathimage makiumagara marathimage magĩcoka marathimagĩre njĩra-inĩ marathimagĩre barabara-inĩ marathimagĩre itũũra-inĩ ona nja ya itũũra marathimage me bagacara-inĩ makĩendia na makĩgũra ona rĩrĩa marĩ toro marathimage na ndathimi icio. Ngai rathima moko maya mabarĩrĩtio kũrĩ we ti kũrĩ niĩ Ngai no nĩ ũtwĩrire na twakwĩra tũkwaria marĩa mothe merekereire mũthamaki. Our tongue is like a pen of a red writer. Twandĩka success ĩrĩa ĩkũruta wĩra waku na witũ tungata bũrũri na itũũra ona kanitha. Moko maya ti ma kũnyita mĩrimũ moko maya ti ma ndawa moko maya nĩ ma wonjoria moko maya nĩ ma thũgũrĩ moko maya nĩ ma kũrĩma moko maya nĩ ma gwetha nĩ ma kũnyita twana na kũnyita mbia. Ngai witũ rathimĩra moko maya andũ aya ũrĩa waumire kwao na kĩrumi kĩa moko nĩ kĩehere maica-inĩ make ũrĩa werirwo ndakagacĩra nĩ twakanania rĩu mĩario ĩyo yaririo Ngai yarĩa makuĩte na arĩa me muoyo ĩkĩaria gũthira kwa mũndũ ũyũ nĩ twaria twagarũra twĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova atĩ andũ aya oro marathima we ũtĩaga nĩmĩ cia andũ aku igua nĩmĩ citũ Mwathani. We need your blessings. Our tongue now nĩmĩ citũ iraria ũhoro wa maũndũ manene like a pen of a red writer. Ngoro ĩrĩa ndihie nayo kire ndihie mĩhonie Ngai witũ ndamehe ũira wa ndanarĩra ndanathikiria ini makĩina ngarĩra ndanageria gwetha gwitũ nĩ nakũ ndanona rũri rwa mabutu ndone gwitũ kwarĩ direction ĩrĩkũ nĩ north kana south ndiũĩ. Amwe ao nĩguo mahana amwe no mamene nginya kũinũka kwao amwe no mamenwo nginya nĩ andũ ao amwe matingĩcokia message cia andũ ao tondũ matirĩ kĩndũ mangĩmanehe no rĩrĩ Jehova we acokagia ciothe cokia ici cokeria moko maya. Ngai witũ ndakũhoya mweri ũyũ ũrĩa twarathire tũkĩrũga mwaka ndakũhoya Ngai witũ atĩrĩrĩ we are going to win we are going to win mweri ũyũ nĩ ũgũtũhe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Uga amen. I want you to use your mouth. Look at me. Use your mouth. Hũthĩra kanua gaku uge ũũ. I want to guide this intercessory. I want to guide you in this intercessory. Kanua gaku tugire ũrĩmĩ rohane karamu kamonde kimuge. Wewe inaga cia ruo twago ndainaga cia kĩarutana na cia wainaina. Ngai witũ ũrĩa njĩkire na mũnjigwe tu ũrĩa njĩkire andũ aitũ aini ndainaga nyĩmbo ciao wa wainaina na kĩarutana ndiamoĩ na ndioĩ mũthenya ũmwe nĩngakorwo nao ndioĩ Kamaru ndioĩ nĩ tũgaikara thĩ nake ndioĩ Kuni Jane ndioĩ nĩ akarundugĩra irio ndioĩ atĩ nĩtũkonana na Karaja David ndioĩ nĩtũkonana na Wathibora ona ndioĩ nĩngona Julia Ruse
Dio ine to karia iniro na nyambere. Dio ine garia na kibaki. Dio ine garia handu ari akacokia ngatho nini kwaria. Dio ine to kamenya na Uhuru wa Kenyatta nginya nguaga na ngari yake. Dio uguo ndirenda kuga aria maria mothe we utoi Ngai arokuhingurira. Amen. Oh yes. Ndirenda kiri uguo wicirie ate Ngai ajoire akejoya getuka bishop wao. Othe aria me muoyo they respect me. Aria makomete agenithikite. Queen Jenny, Muraya, Adwasio. Sorry, I didn't do the Queen Jenny, I did Muraya, Makifi, and many of them. Dio ine gakinya hau adora daigo kama keina garira. Tenioto wakoro twedogo. Listen to me. Kere agatha kehingagiriria kwanyu mundu guthie. Turakira riu na turunya twitu na neme citu. Nie ne ndehingurira. You can shout that better. Yes. Tareke joy haha. He mundu wi haha ma. Wonaga ndo TV ni okeririria. Admiring is not a demon. Come on. You should wish to be like some people. Oh yes. Demonaga kwa mundu mweta kwa marema. A member of parliament in South Africa. Demonaga kwa kiaria garaga ikota gegairaga suje koyo tu. I used to admire the smile ya Mheshimiwa Obama. I looked at him, the history that he have background, na smile. I wish to have the toughness and wisdom of President Uhuru. I wish to see these good people. But there is one that I loved most. Bishop Miles Munro, whom I became a copy later on. A copy. Those people who listen to me, wakiwa America wanasema we can see Miles Munro. And you guys, Pastor Nariage, we have Joshua Selman doing great things. Only Jaras people cannot wish to see them. We have Juanita. We have Rusuangojiri, we have our mother. Yeah, you have to see and watch other people. Even the praise team, if you want to be conquerors, have admiration. Have admiration. And one day, you'll see things happening. I Amen. I didn't know that one day I'll become a great speaker. I didn't know that I'll move in the world, talking to ministers, many people, great conventions. Couples. Massachusetts, Garira ya gerire nita hakuhirithia na Obama ya beast na ngĩona nĩyo yangĩra airport na mũthenya ndaikĩraga horo ndakorire roro ĩno ĩtambũrũkagio ũguo carpet nginya nja ũguo ndauma ngari ĩyo ndakinyagire carpet na atumia Somali mwena ũyũ mena nguo ndune ihana-inĩ tondũ kwarĩ Valentine tũkĩkawa kuna nginya harĩa ndaikaraga. My eyes were swollen. I asked God, Ona mami, doi, Saturday will come. I was in a simple t-shirt. Gerora doasio, Garira marehire na mugeka. I thought this should have been done to Prime Minister Raila Odinga or Uhuru Kenyatta or any other president, not me. Mashida makoma gishoka kaibaga. Magishoka ginya thina wa guthoma. Magishoka ginya kuigwo. Hoya wiraye ed. I didn't know nega korona nyobaga wakwa kana kindu kiretwo giakwa Nairobi. No one will bring into my family who owned anything in Nairobi. Utiri. I didn't have a godmother or godmother in this city. My God opened it. Yari modo ojowe munyiti guoko. Amen. Adaro lidat mi asio. Horone juru, and it is ceremonial coming in. I have a guy who was on security. Na gari ra egu ete darora. Ona kuma hare daru tago kinyu how I was asking God. Gai kore goga dio. Hihi adoya hakiri cia omangire harone ngoma maitho-ini ate deo mamenya fiu deo. Gai aya mugekoyo ngikujwo no teo kana ocinu. Ono kujuro teo no ocinu.
wataona maskini ama panya ya kawaida. But can we tell you, kila gitumite magire majite kuma Kenya majiga mukawa gorokira gona ngari cio mugeka, I found the richness itari na mamine itari kaibaga yari kwa Ngai akimikira thini wa kotongo cio thini aria twathi nao makamenya iki ni gitonga kia Ngai. And therefore I could feel, I didn't know what to say. Negoya Ngai ginya my girls here, my men Ngai agatuma tu muthenya mokarira magikeno. You just look where you have come from and you just shout and thank God. Chairman wa partners ni akoretwo akijira one day ni makagurira ngari ani nguhoya muikaikare hanini sikosi akakwo yakakwo tondu mekera ndirathie kabatara ingi gwakakwo nigetha ndigathukie mahindi Demotu kuona indo icio simtapata. Yes. God bless you, sir. I'm saying this, the respect that you have for me. Sometimes I look at you and ask myself, how gwakinyirio watia ngomwira watumia na ndimwirite ringi na ringi maito ndrokasi ni arugamite airport makirima maita makomi anyumagaritie undu uria tonire na maitho make ni ndamuoneire ndagiakinyire airport ever tigane guciara gwake ani ndirera inyuĩ mothers kuria mutakinyite ndi mbere ya Ngai ndahingũrithiria ciana cianyu. Amen. Ari anyu na ariũ anyu maroingira kuria utaingirire na matikone ruo ruria we wonete. Matororaga magatuhuthia makarigo tukoimerera ku ni undu wa thina uria twari naguo ona wamona mbere ciugo ici kuria ciari aitu matakinyire Ngai nĩ gũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mbere nĩithuĩ twaingĩrire ni matũroraga magatũhũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twarĩ naguo wona wamona mbere ciugo ici kũrĩa ciari aitũ matakinyire Ngai nĩ gũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mbere nĩithuĩ twaingĩrwo. Aya ugai amen. Amen. Moko manyu ndauga marathimwo nĩ Ngai arathimire makwa. Amen. Na nĩngwĩtĩkia ciana cianyu cikuona na thayũ kĩrĩa muonire na ruo. Amen. Na tondũ mũnjĩtĩkĩtie ta mũnabii wa Ngai na mũgetĩkia nĩkĩo mumaga mĩciĩ kwanyu mũgoka wĩtĩkio ũcio mũrĩ thĩinĩ wa ũrĩa wanjĩtire nake aroruta wĩra moko-inĩ manyu. Amen. Aroruta wĩra ngoro-inĩ cianyu. Amen. Arogiria maithori ma ruo maitho-inĩ manyu. Oh, yes. Arorũgamia ngoma ya mĩrimũ na gĩkuũ. Jehova aromũiguĩra tha. Jehova aromũiguagĩra tha. Amen. Jehova aromũiguĩra tha. Oh, yes. Jehova aromũiguĩra tha. Oh, yes. Jehova aromũneneheria wega wake. Oh, yes. Ndareria thĩ mwena wa irathĩro na ithũĩro rũgũrũ na itherero kĩrĩa gĩothe Ngai acinete gĩ gĩaku thahabu na betha na maguta irokinya njĩra-inĩ yaku rĩu maitho maku mone ũrĩa rũrĩmĩ rwaku rũrauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. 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 I say amen. Amen. I say again amen. Amen. I completely say amen. Amen. I say amen. Amen. Rũrĩmĩ rwakwa rũrauga amen. Amen. Wapi makofi ya Yesu? Wapi makofi ya Yesu?
Delona Jerusalem, Delona Jerusalem, Jerusalem. Hey!